O rĩngĩ mwĩroreri ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, na tũgĩthiĩ na mbere na story ya follow up. Ngũririkane atĩ nĩtwagĩkoretwo tũgĩkũmenyithĩtie atĩ DJ Triple nĩ agĩkoretwo agĩkwamĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩ ũndũ wa thirĩ wa thibitarĩ o hamwe na rent na mbeca cia ndawa onacio rĩ ndakĩrĩ nacio. Na thutha ũcio rĩ, thutha wake gũgĩkorwo agĩcĩte post ĩrĩa harĩa page-inĩ yake ya Facebook, thikũ nini baadaye nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩcĩte another update ĩrĩa ĩkĩrĩ na mwĩhoko. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Triple agĩkorwo akĩandĩka atĩrĩrĩ harĩa page-inĩ yake ya Facebook: "Update: We have been able to clear hospital bill, pay for the visa and buy medication I need when I get back home. We are now a bit short on plane ticket. I am informed I have to top up 109,000. I know we can do this today. Next week tukue home." Agagĩkorwo akĩheanĩte namba yake ya M-Pesa, na oho agagĩthiĩ na mbere na agagĩkorwo agĩcokeirie mũndũ ũĩkaine ta Karango wa Mũraya o hamwe na Betty wa Macharia ngatho, akĩandĩkĩte agagĩkiuga atĩrĩrĩ: "Asanteni sana for this far. Karango wa Mũraya bro, may God never forget what you have done for me. You have always come through for me when I need you. Ubarikiwe sana. Betty wa Macharia, thank you too. You are always there too, ready to help in any way you can. Ubarikiwe." Koguo rĩ, ĩyo nĩ update kuma kũrĩ DJ Triple akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kũrĩa aragĩthiĩte gwĩkorwo akĩrigitwo. Agakĩheana update agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ thirĩ ũrĩa marakĩrĩ naguo wa 590,000 wa thibitarĩ nĩ makĩrĩkĩtie gwĩkorwo makĩgũrĩte, na oho agakĩhota gwĩkorwo akĩgũra ndawa iria agwĩkorwo akĩnyua agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No ona kũrĩ ũguo rĩ, DJ Triple nĩ agĩkiugĩte atĩ nĩ aragĩbatarania ciringi 109,000 nĩguo agĩkorwo akĩihũrĩrĩria mbeca cia tigiti wa ndege, na agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ gũkinyagia mũthenya wa rũciũ rĩ, arakĩhoka nĩ agagĩkorwo na mbeca icio nĩguo akĩhote gũgĩkorwo agĩcokete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho nĩ agĩcokeirie Karango wa Mũraya ngatho o hamwe na Betty wa Macharia, agagĩkiuga atĩ erĩ aya nĩ magĩkoragwo makĩmũteithia na njĩra nene rĩrĩa aragĩkorwo akĩmabatara. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, tũgakĩwish DJ Triple all the best o rĩrĩ aragĩkorwo akĩharĩrĩria gwĩkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nginya kahinda kangĩ rĩ, tũgũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩkũhe update cia DJ Triple, nginya tũgĩtigĩrĩre atĩ nĩ agĩkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.